Hede wagwetete kuiga nducia muini muinire hi na andu magigukirira muno makiuga ihi ni urakorwo ukiuga uria gutari ono muthe no uge thu ya muini muini oro ringi ndigia gucokera tondu wa riri kindu kia mbere gutire mundu ndira point njuge ati ng'ania oina gatani niwe ndorota no tho ya muini ni muini no imagine mwanake okay dikire jongi mwanake muthaka toyo akehuruka no gukorwo guthukite muno handu hau atingioka wega mundu ucio wa gubangire maundu macio endaga atia riu ri ngukwira undu umwe nona kindu gitagwo mbuthi ni ndo mbuthi ni mistari iyo niwe tumite andu amwe mono he andu especially the wa industry ya music na ari korwo ndakena niwe hau ukinyetio ni Ngai nigetha nani ndakugicira maundu mega ri nani ngakinya ugakinya ho riu kindu kiria gikoragwo kiho ne kunohana wanyita tondu na igweka wena mistari wena mbuthi njega nyimbo ciaku ni irathie arrangement ya nyimbo no korwo hena mundu wina evil powers kana ringi wanathie kwa muganga kana ringi agetha mahinya agaikiria Dennis Mutara nigetha munine gwicirio na ti umwe kana ere neigi we ni umoi ona ungia gutwira we ngoro-ini yaku ni uwe ni ng'ania na ni ng'ania ndiagete ri kana tatu jowe mana maiga mwathani agocwo kuga mwathani agocwo ti kuga ati ni Ngai ora make sense muno no to ri ungita Jesu ati uge ati no wahonokirio ni Jesu Jesu na keri ri uge korwo ari horo wa Jesu kahari thutha wa gubangirwo maundu macio ni ma succeedire matia succeedire tondu riri wa mbere nyonete mitino makiria metatu mitino makiria ena kindu mitino tena mutino wa mbere ndaumite Murang'a in fact mitino meingi ngoretwo ngionera nona barabara eno kuma ino yake omwe ndona ira ha karigo-ini nona ha karigo-ini na hau haria handu we in fact ndare nyingire karoge ke hau anu we gukunda mai utekiri ikombe-ini ni mekuhurukia ucio ngidoneire Bobo ucio ngidoneire Kiambu haria Kist yani urathi ukaguthana na ngari no arikia guthana na ngari ugacoka ukahona no arikia kuhona ukahota guthie na mbere ni taru yo ya Kiambu ndaingirire rungu rwa rori kwina andu mano igatiriri hindi wari muraru nginya ukaingira depression uhoro ucio no wama depression ucio ni uhoro wama ungira andu acio muigani mwatigana na mutumia waku atia ngumera atiriri mundu aikara na muka na njira iria igwete na hoyagire muka na mundu atige kwihuraga githori ati we ni watigire njira ya ukristiano ukiingira horo wigie ugikuyu-ini utigana maundu ma Ngai ugituika mugikuyu riu ri aria maugaga ati ni ndatigire unduire ri ukristiano ukiingira unduro-ini na nikio bara ici ciragukorera uriku wa mbere ni ndie ndatiga ukristiano na ndie ndatiga unduire wi muhonoku ati kande muhonoku no njurie kande muhonoku nguhenie no ni hakwa personally njoe ndi muhonoku